atiriri inywe ciana ili usikie hiyo shuhuda. Nataka niingie kwa maandiko, inasema hivi katika kitabu ya Efeso 6 hapo mstari wa kwanza, maandiko magai maroiga atiriri inywe ciana athekagirai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani. Ugai amene ati inywe ciana athekagirai Mwathani wanyu mwe thĩinĩ wa Kristo. Kenda twambe turore tumenye wega Mwathani uyu urauga ri kana muciari uyu wa Ngai ri ni uriku. Muciari uyu urarĩrĩrio kĩambĩrĩria ni muciari wa kĩroho. Mwathani Ngai nĩtũrogocwo. Koguo kuma. Kwa hivyo nimefurahia sana kwa ushuhuda yake. Angalau hata labda utapata nafasi ili usikie hiyo ushuhuda. Nataka niingie kwa maandiko, inasema hivi katika kitabu ya Efeso 6 hapo mstari wa kwanza, maandiko magai maroiga atiriri inywe ciana athekagirai aciari anyu thĩinĩ wa Mwathani. Ugai amene ati inywe ciana athekagirai Mwathani wanyu mwe thĩinĩ wa Kristo.